security nĩ rĩtwa rĩa ũtungata. Andũ aingĩ nĩ makĩũra wĩra waku nĩ gũtungatĩra gũkũ Kameme, koguo we ũrĩ mũtumishi. Arĩa aingĩ makoria atĩrĩ nĩkĩ gĩtũmaga na mũtumishi tũrĩiguaga na thĩnjĩri. Ndĩmere atĩrĩrĩ, rĩtwa bishop na gĩthweri nĩ askofu, rĩtwa priest na gĩthweri nĩ kuhani, rĩtwa reverend na gĩthweri nĩ kasisi, rĩtwa mtume na gĩthũngũ nĩ apostle, evangelist etagwo muinjilisti na gĩthweri, nake mũndũ wĩtagwo nabii etagwo prophet. Koguo rĩtwa mũtumishi is a servant. Na servant tofauti ya rĩtwa servant na slave. A servant works and serves from the heart. Ndabocagwo nĩ mũndũ kũruta wĩ. Nake slave nĩ gũkĩrĩ ngombo na nĩ cia kĩbocagwo. Kũrĩa gwitũ Komarok ward. Komarok gũtirĩ na ũru. Na ngwĩre Komarok we have about that. Nĩgĩkoragwo na assistant chiefs na athuri a nyumba 10. Tugacoka tukĩrĩ na overcoat around 150 coats. Kũrĩ kũndũ gwĩtagwo Nasra, kũrĩ kũndũ gwĩtagwo Nyamavira, kũrĩ kũndũ gwĩtagwo na it have about icigo imwe. Komarok nĩ wodi ĩmwe ĩrutaga wĩra mwega mũno thĩinĩ wa Nairobi. Na nĩ njũĩ ona thirikari ya kaunti ya Nairobi nĩ ĩkenaga tondũ we are always number one all the way all through. Maũndũ-inĩ ma revenue ya Nairobi tondũ biacara iria irĩ Komarok, thibitarĩ ta Mama Lucy, mĩkawa, macukuru, andũ ahũri biacara a mĩthemba na mĩthemba, andũ a jua car industry, nĩ tũkoragwo na mawĩra maingĩ mũno nginya kwĩna mabengi kũu, kwĩna nĩ tũgũcokereria botohe bica ya nĩkĩ kĩrarĩa kĩngĩ kaunti-inĩ ya Nairobi. Nairobi nĩ ngwenda nyambe njĩre andũ na njĩre mũingĩ wa Nairobi atĩrĩrĩ. Mbere Nairobi ona muona kũrĩ na marurumi kidogo. Ngwenda nyambe njuge kwĩna thayũ tondũ rĩu gũtirĩ na njũragano iria irakoragwo kuo. Gũtirĩ na ũhoro wa ũthũkangia wa biacara cia andũ. Gũtirĩ na ũhoro wa andũ kũgirio ona kwaga wĩyathi wa gũthiĩ nginya kanitha. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa kũrarĩ na ũhoro wa inegene rĩa Gen Z, ũhoro wa mũingĩ mũno ona aciari marĩ icagi-inĩ kũrĩa gwitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa andũ tũkiumĩte tofauti. Kora rĩu koguo andũ mararĩ na we have issues. O toria maũndũ makoragwo kuo mĩciĩ-inĩ, management ya mũciĩ ona management ya gĩthirikari ta Nairobi rĩ, twĩna problems bwana Njoroge, na ngũcokerie ngatho nĩ kĩũria kĩu wanjũria. Gavana witũ wa wĩra witũ na wĩra wa representation na twĩna wĩra ũngĩ wĩtagwo wa legislative, gũthondeka mawatho. We have done all the best. Nĩ supportaga gavana witũ na njĩra njega tondũ ta hĩndĩ ĩrĩa tuokire tũkĩrehe ũhoro wa kwandĩka Green Army, anake acio na marathambia rĩu Nairobi. Kada karĩa karĩ kũrĩa cukuru nĩ kararĩa irio cia ciringi 5. Na kũrĩa gwitũ Komarok twĩna cukuru ya Komarok second, I mean no nĩ atĩrĩrĩ nĩ support registration. No rĩu na ithuĩ bado rĩ example ta ya mũthamaki wa Chare ihana ndĩraruta wĩra kwĩ maũndũ itareka ũguo. President yoka akauga atĩ na honesty remember I'm a member ngoragwo ngĩrũgamĩrĩra rĩu
tukiuga thondekeri ti kumuhura turamuhura in fact ni guthondeka turenda guthondeka ki bururi na tondu Wanjikũria urona Komaroko na Wanjikũria ungi uri wodi iri ingi na uri uthurite mutongoria wake Kenya arauga atiriri ni ri ni ndirenda kuona ni ndirenda treatment cia thibitari ni ndirenda kwa citu cia akorwo ni irabatara expansion cia reke tuke twaranirie ko barabara ta iria rĩu irĩ Komaroko rĩ kũrĩ ũgũkora irĩ na nini tondu wa rĩrĩ twari down tuge atirĩrĩ tukiuga barabara nĩ ithondekwo tumire we tumire na nĩ tũĩ ũrĩ mũrata Komaroko Keimo Road ira kwa barabara ĩyo nĩ ĩragiaga andũ ikaraga thĩ muthemba ũke haha na haha atirathi wega mũgakinya kuoya irore tondu kuoya irore rĩu nĩ gatĩna ndie no nawe ũkorwo ndũrĩ na mwanya mũno unyitanĩri na Kameme FM mugithi kena kuria Gardens uga outdoor gorio kana oge wake gwa kuhi Kariz 254 yoyo Jumamothi eno no gakorwo kinengererio rwimbo hatari kuhumuka na ningi no kagĩa na mweke wa gucema the tukuocio magakorwo marũmbũĩtio na njĩra ya ibange wabia mbere nĩ raigua nĩ ũrata yakinya hau kura so we have can confirm Nigeria do Nairobi he and be no that really the last financial year tondu muthenya ikoragwo tukauga atiriri ni akukana agatwira atiriri ona muona kuhana uri kuhana onu ndu waitumi a b in a very special Nairobi na andũ arĩa waigua maikaraga Nairobi tige kumerekeria mũndũ ũmwe na manu wetumaga bũrũri wagire iru nene ya mbeca ici ciagĩrĩire nĩ kũmũ chief officers yana mathurĩtwo marĩ facilities eta kwa cabinet ri the priority health Gioria especially cia guthi thibitari mama Lucy na timu reke gwire korwo maigite fiti na
kuri tuge thibitari wa mama human 3000 per na accident ya rumaro irafu mwenwe gere ko no amenya kwina disease na maundu mangi budget twauga riu mbeca ici ni cia gwaka kurikia ward icio iri hau 400 beds capacity na ni kwaria kiho CMC wako thibitario nigetha rohoro wa priority ina kiwu karotekete atia utarikitio no riu menya atiriri aria mo guthaitha minute kora kindu gita ndagerire ni gukaga ciana ingi cigitwo ithathatu maraikarira furoka wina uigiririki wa kurora koguo nigetha hure governor witu wa Nairobi muke tu nigetha muje kuge na kindu gitagwo kana yoria wa wekatia wa ukoma na mama giri tondu riu ni referral hospital by the way Mama Lucy is now a referral hospital. Yes. It is a level 5 hospital na turekeire guthie mbere and I want to thank governor John agoka tuwekira an intensive care kaba kainuka mucii intensive care unit no gaka gaciarwo immediately ri kena tumathina na complications gatwaragwo hare na mundu wa kiharia kia no tuli tete gwika ya tuli mwiroreri twambe turugeitha kaunti-ini ya Nairobi na andu 34 kirie turacokereria